Ritikoretwo ibinda ibuthu kuri aruti mawira makambuni ya kutheria mai magiko Naivasha mukuma muruna wao arumo na kuragwo ni nguo makoretwo makiruta wira na guoya na kwibuga kwingi. Umwe witu ni atakirwo Friday thaa 5:50 ni hipo cikoragwo cigaikara guku na cikimuruma cikimuikia podi-ini ya keri na nikio twamuteng'eririe thibitari no wekinya muthenya wa aramithi ni aratutigire. Magiakia misuma ya kuririkana Peter Njuguna aruti mawira ma Naivasha mugite uyu ti mundu wa mbere kutharikiro na kuragwo ni nguo iria ciambire hema gicigirire-ini giki miaka 3 mibituku. Gutire no ndungihota kuga tondu gutiari rugiri na riu itigihota KWS matahotete kugiriria nyamu icio ciehere haria na twamoria maratwira ithuĩ nĩ tubati kwigitira tubati ati kwigitira itubati kweherio hau nĩ tubati kwehera hau na kamera hau tutingihota kuruta wira nyamu icio i hau. Tũrĩ na ruo rũingĩ mũno tukiuga nĩ aratutigire gũtirĩ ũrĩa tũngĩka rĩu ũrĩa tũngĩenda rĩ nĩ angĩkorwo hipo ici no cirutwo gũkũ tondũ ona ithuĩ tũraruta kuo twĩna guoya mũingĩ. Ũndũ ũcio wekĩkire ona ithuĩ no twĩkĩkire na nĩkĩo tũrĩ haha tukiaria ũhoro ũcio. Ile kitu iko tunataka tumefanya assessment ya hii area na ile wanyama wako tumeleta ile abithaa wa rubonge rwa nyamo arari na ibinda iritu ria kuiguithia aruti mawira yati rubonge ruu ni rugutacukia ikinya aruti mawira makiuga ici ni cieraniro itakinyanagira. Gutingituika kiboko kiaruma mundu ti thina no mundu oraga kiboko ni thina. Tukwenda kumenya umuthi mundu na nyamu no wina haki ya gutura bururi uyu twirwo ngana iboko icio ni irahurire kura. Haha twina population of almost 70,000 haha nguo ici ciraikara na ciana no mwaka cigire ha cigethi cukuru kwa tukauga mathane makinya muico tutireterera inimo. Kumana na hathara ino aruti mawira ma Naivasha morite rubonge rwa nyamu kuruta nguo ici gicigirire-ini giki amu ciathie na mbere na guikara igucungiriria hathara ona makiria. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.